not a serious one. Thutha wa uthurimi wa andu 36 aria mahitukirie kugerekwo kabiru thutha wa andu makiria ma 600 gukorwo maikitie ihoya ria gwetha mweke wa mathenya mana kamiti-ini ya ithurano na mihaka IEBC. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nianeanite maritwa ma andu ana ario Francis Wanderi, Justus Abonyo, Juliana Cherera na Irene Cherop mbunge-ini ya bururi ta makamicina a IEBC. Anaya riu megukorwo makigerekwo kabiru ni kamiti ya mbunge igii watho na kihoto, na thutha ucio tamanie riboti yayo mbunge-ini niguo kwarĩrĩrio na wona mbunge ya mahĩtũkie mehĩtithio na kwambiriria wĩra wao ta makamicina a IEBC. Nĩ ikinya rĩtanyĩtwo kũnyita itemi inene harĩ meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, kuona kamiti ya ithurano IEBC gũkorwo yũmbĩtwo kũringana na mendekithia ma watho thutha wa gũtungata na makamicina 3 kwa ihinda iraya kũrũmĩrĩra kwĩyeheria kwa makamicina na arĩa nĩo Roslyn Kobe, Conin Katha, Paul Kulgat na Margaret Mwachanya. Korwo IEBC ĩkĩruta wĩra na makamicina 3 nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtuthũra ndereti hiũ kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Wafula Chebukati akoretwo agĩthĩnio mbunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate, akĩendwo gũtarĩria kana kamĩtĩ ĩno nĩ yũmbĩtwo kũringana na watho na kana ĩrĩ na ũhoti wa gũtabania gĩthurano kana kura ya mawoni ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhanĩka, wona akorwo igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩgateanĩria itua rĩa igoti nene na ũguo kũriũkia BBI. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyasi.